Gikuo kia mucirithania wa igoti ria Makadara Monica Kivuti ni kiamukiritwo na uritu munene ni family, arata hamwe na ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini thutha wake kurathwo ari wira-ini wake kanaga kiumia giki. Mucirithania munene Martha Koome niwe waniriire gikuo kia Monica, akiuga ruhonge rwa ucirithania ni ruracakaya na nyumba ya Monica o gugitanyagwo ndumiriri ingi ya mwanya kuma kuri utongoria wa magoti. Kuringana na ndumiriri ya Koome, Monica uria urarigitagirwo thibitari-ini wa Nairobi Hospital ni arahotirwo ni ruo rwa nguraro njuru cia rithathi iria aratigirwo nacio thutha wake kurathwo ni OCS wa Londiani Samson Kipchirchir uria kwirikanite ararakirwo thutha wa mutumia wake uria wagomeirwo na cira wa uici wa muigana wa ciringi mirioni 2.9 na kurega gwikinya igoti-ini kumwo bodi ni mucirithania Monica muthi wa kana kiumia giki. Kuhana uguo abitha uyu ni acokire kurathwo ni maabitha aria marangagira igoti riri. Kugerera ndumiriri ya kiama kia mawakiri LSK kiria gikumithitie giko giki ni kiugite no giguthie na mbere na kwaraniria na ruhonge rwa igoti niguo kuona mitaratara iria ikugathikwo niguo kugacirithia ugitiri magoti-ini. Kiama giki ni kiendekithitie ruhonge rwa ucirithania ruongererwo kigina gia kuhuthika hari gutigirira kwina macini cia x-ray na ingi cia guthurima mwiri wa uria wothe uraingira igoti-ini niguo gutigirira gutiri uritikagirio kuingira na mucinga. Oho ni kiuritio guthundurwo kwa ruhonge rwa maabitha a borithi aria marirangagirira magoti. Kuhana uguo ni kianiriire gukorwo na kampeini ya kiumia kimwe gia gutithia Monica Kivuti na wira uria arakoretwo arutite wa ucirithania kwambiriria tariki 18 muthi wa keri kiumia giki. Mwiri wa Monica utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee guku Nairobi. Giko giki ni gikumithitio na njira nene ni ikundi tiganite iria ciugite watho no nginyanagia urumirirwo utekumakania wi wa gikiro kiriku. Handu-ini ha Kameme TV nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee guku kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.